we kwa mapano beating we kwifika by the way ciwe gwicuga cio cienyewe yes uragia mundu nikega ngura hakuna niye gutire na riu tikendo itariaga ari aikira kindu by the way kindu itanyuaga biu na niye ndithiaga jimu ndathia jimu ukarigwa atiriri hai na mwiri ucio wake rogu arutako yes no akora by the way mwiri wake wi sawa uria wajiria ni chupa ya soda yes sawa no ukariga wona na araria wega by the way kwanja nere maria wega ona ina ndwara icio no kuria thamaki azoka gasiruta kahora guo ina ndwara icio no kuria thamaki akona ira murito muno hii mambo ya kurembeka ndio watu waone ukiwa mrembo yes sometimes inaenda sana ukora ni horothia kundu kunene muno na andu thaisi riu twina horo wa cloud chasing na maundu ma mangiru ati magukira ari angi na gukenia yes maundu ma mena iritu itu tondu arumeri mathiuragia muno ndwi thina munene uroka guku interneti-ini guku ma social media ugatindikiririo ukona mundu ni apost ringi kundu ari kana mbica cia kundu ari holiday kana mukawa-ini kana kindu we nakio one mapostaga nginya nyumba ati mena nyumba makite no kone mapostete na ngari muthemba TX kana V8 kana Range Rover ni ugacoka ririkana mwiritu ucio mathoma nake yes wewe mwiritu ungiri ukona we ugakira wageria gwika achievement yaku iri ukiuga wi nayo nene na mwathomaga nake ne kana na gatire ithe bangi aritoroka alikuruka kama ngelua Ono achievement ira wina onele oko kende go struggle hapa kule tondu maica matiracemania ni mararega gucemania nginya nyumba yako kwirihira ni kurarehe thina mwana ucio kuria wega ona ringi mutiga kwa your sister wikara hau hakuhi yes no ugacoka atonya guku social media ri ugakora ngaro mwathomaga nayo tondu akiumire thukuru tene ihurirwo mbica wina miaka 3 yes ona 3 years kuma maima thukuru ukamukara guku gwa kiria social media kuria kwa Instagram yes wakora hurite mbica by the nginya ukonaga hurite mbica Embassy of Nigeria yes okaria ai how na mbica ingi urona mundu ucio by the hurite kuria iria-ini kuria Mombasani na irio ingi ekirite urona araria seafood I'm telling you na kungi araria kundu gwitagwo Chinese restaurant yes waweraria na miti karigiroke uria tiriri ni ndarumire ungi hau ni wambagia kuga gutire ngai obagia ukambiriria kwimena ukambiriria kwimena ona ya kugatiriri mimi kwa maoni yangu naona kama niwe ongirite oguo nyumba gwaku indi ongirirwo ni mwana yes kambia kuona ni hakuna Mungu aikorocio ni ngai urathimanaga na no umurathimite na we nduri undu wirutanagiria maundu mothe gutira atiete we ni kwirutaniria uterutanagiria ni wirutanagiria muno wirutanagiria piu na kuma hindi omwe mwekire ati wikara te witheretie na no uthia nginya kanitha uthia nginya kanitha yes sande we kwa JJ Ekiwa igoko na riambiriria thaa 5 ukoragwo wi hau gicunje na mihothi yes you are there utikindu tarutaga na mwana na darari akahuna wega radi rodi nake niwe ucio yes muri ona bara nake akurandurite riu nginya wahanie ta moiguanire nake kawira gaku gatirathie wega yes na wihingite maundu mothe wikire maino na andu makuona guku gi survive ri you are still on the kirima yes tondu ona wina nginya mwihingo winaguo ugacoka ukona bebe mwathomaga nayo na no ona ndia gucindaga kairitu by the way kari oro uguo yes kare tau maritwa fane Instagram no akarora kona niko yes ukamwona kuria by the way kuria Mombatha na tutaru turia twikaga ati tuyaga video na Diamond kunde kwari yes kana kange gaikagia munyuge wa mai gagikura nowe wenda ko agitwarithia wiki nako kana kuria madubai kuria muthanga-ini yes au ne odikiriaga and declare there is no God ugora ta gutari ngai Akabiria kwarta gutari ngai ukariga gwatiriri yes
ai niki we ungikorwo tekite mundu ciekite ekite niki ungikorwo ni ati ungikorwo tahingitie mundu ucio we ahingitie inaweza kuwa ni gani wanyita ndo we wika hau amwana thiga kwa your sister tondu ngi afford nginya muiritu wa wira urita thina guku urita thina reke ngwire aginya handu riu wakiambiriria riu gukiuma reri-ini kahora tondu riu no akiona riu ni pressure cia social media watindikwo ni Instagram gutindika muiritu rari mwega ureyumagira wira inukiire agathi akehorera hau na kana gake gakarora riu gatuikaga atiri ona no wahota kwandikira mwana riu kiria muiritu he kundu wambiririe kugia na maini kamu mangi we na maini kamu mangi matari na tax KRA ndiramamenya no we na emurenja muwi we na emshwari etha wanja M-Pesa hero yumumenyaga we na matax mangi KRA itaramenya wa tindeka maisa mwana kariganirwa gwitaga mami akambia gwitaga muiritu wa wira mami bega gwitaga auntie tondu riu ri kuria kwambiria kuoneka maini kam ni urakibatara gugitoero hada ku kwe device cia iguru kwenda gutoero hada na time gugutiendaga itheru ku no iguaga atiriri hii week umeka aje uko na form gani? Nilikuwa unajua Saturday naendaga nilikuwa nataka kwenda kuona madhe, nilikuwa nasikia madhe hasikii poa. Nilikuwa nataka kwenda home kuona madhe. The choice is yours. Tunaelekea Mombasa. Unaenda Mombasa huko? Umeniambia unaenda Mombasa. Ni mambo hii na ya ghafla hii ambayo natokelezea. Sasa okay, sawa, wacha nione kama basi madhe naweza mtumia kitu. Abatikora gwateke ona atiko maundu maingi. Umuragi atiriri urenda akue nguo cia magorurira maigana. Because ya maini kamu mare man untaxable. Untaxable. Au gatagate uri ona mundu ungi. Noge. No abawire to the pressure. Ya social media. Ni ratindika andu aitu muno by the way. Muno. Matindika by the way ginya mageka iundu cia urakira kona tari Sodoma ni Gomora. Sodoma ni Gomora. Mundu rari mwega uroi muiritu rari mwega. Wati uma kanitha-ini. Mundu rathia kanitha-ini na mundu rahoyaga. Ukamwaga. Kaiga kwageire ku. Onekaga riu masande maria rathia kanitha riu ani atwaritwo Nanyuki na Mombasa na Naivasha ni ona ngambagiriria kuona agakira kona nima ona tondu ndu maugaga ri mbeca ni cio Ngai akambia kuicia mbeca ni cio Ngai iragithondeka maundu gukira uria Ngai arathondekete Ngai arari ciro guthiurukanio thikũ igĩrĩ ũguo mwaka ũmwe ũgĩthiĩ gũthirĩrĩra ũguo ningĩ ihu nĩ gwo rĩrĩ rĩu sawa chonjo mũno ũcio rĩu arĩkia kuoya raini ĩyo rĩ ũcio rĩu ndakoragwo ũcio etagĩrĩra rĩu ituĩro mũthenya wa ituĩro atangĩgarũrũka karumbeta kangĩhuhwe Mombatha rĩ ona ndangĩenda gũkinya harĩa raini-inĩ ya mũrango-inĩ wa ũrĩa nĩ gwĩtwara etagwo atĩa Peter tũthiĩ mwena wa Lucifer ithuĩ tigwa ngĩti akahingũragwo nĩ Peter nagakinya harĩa ngĩti-inĩ akaũria Peter tiga gũkũ mwena ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ atĩrĩrĩ we wahingũra ngĩti ĩno gwa caitani nĩ kũ maũndũ marĩa ngĩte oyo mwenyewe ngĩte no ni social media amutwarire pressure yo muiritu athiite wega mundu athiite wega mundu Ngai aeroreire uguo athia murathimite pole marutagwo nginya nona praise and worship macomoragwo hau ni social media ukera wikara hara praise and worship ri tigana social media tigana weikara kiria gitagwo kindu kiana rogo ukera na gathimu karia getagwo kamurika karia gatagwo na internet gataguthie internet-ini wikare na kau praise and worship ndio go survive no aikara atu na thimu ici cia kiria ri cia thiko ici cietagwo cia kiria ri smartphone ri uhuraga thimu muthenya wa Friday ukahuria your best ukamwambia uko aje, how are you? Very well. Hata mimi sina ubaya. Nilikuwa nataka kuambia hii weekend by the way sioni kama nitapatikana kwa church. Aya, kwa nini? Unajua ndio tuna present ile song yetu mpya, ile song mpya tumekuwa tukifanya practice. Madhia ski poa na bro ameniambia lazima tumuone hii weekend.
Pole tutakuweka kwa maombi. Tutatoka tu hapa Friday. Sasa tunaona Friday tukishaenda. Sasa nikusema tukae na yeye Sato. Saturday Sunday sasa ndio tufanye nini? Turudi. To come back. Aya basi tunawaombea sana, Mathe atasikia poa na pole sana. Hiyo ni thabari ya Nanyuki na muthuri mukuru. Muthuri ni ataka ya BNB. Orutago ena Airbnb. Somoragwo praise and worship team. Yes. Somoragwo hii ni Kenya itakangi mchezo. Yes. Eno yenda mundu hana ihiga riria ritagwo no igwa maiga maria magira kwa hana karuguru na kula kwa munwathi. Yes. Ritagwo kapa moja. Kenya yenda mundu hana kapa moja. Atoro gatu ekati ati no amwezo hiyo wigana na ri ndukira gokona na mbeca icio ri ona no tigane na cio. Akore icio komana na icio ihiga ri uragwo na nyamu eno itagwo kiria ndo kapa moja. Yes. Kapa moja muthuri uyu ri uragwo na baruti. Nwanyita? Yes. Uragwo na ki? Baruti. Ndarugo ri ne macini ire hana power show. Nerekaga maige athira inie mogwe ko ereketa mahiga maige muno ko ereketa mahiga maige taki riu oneki eyo ni ndarugo Kenya irenda mundu hana kamba moja. Urahurwo na baruti ni kuma kumagara social media oko ni utonyaga kou witagwo social media kugutiendaga itheru asa au kakutakangi mchezo tondu uri ona maundu ukona aria mwathomaga nao utiga ta ithuĩ turi akuru ati guthiri undu riu ati ungitumakia atoingira social media wona mundu arekire omake omba ndiramakio niki riu ingikorwo na nie ngitengerania nao ni ati undu tonete tha ici atiriri ithuĩ twagukite Nairobi gutari thimu na riria ciongire itiari na internet asiambele kwa ite twathakaga kakemu kamogeta go snake ona gatiendaga internet. Snake ndiendaga internet. Ndigwo. Internet irongire just the other day. Na yokanga yaka 2G ndio kaogete 2G kana 3G. Ikanyitaga Nairobi peke yake. Oima jana Nairobi niki riu kingituika tenkira kumakia. Gutire. Riu tha ici. Urakira ukaigwa mwanake ora witagwa Diamond, waigwa no arika ririko. Na indo iria nacio. Riu we ndakwi kambiriria kuru gucukana na kuu thiini kambiria kurio nginya nida wario nida niki ati ukaigua ati agawiri Paulo amwana ga wetagwo ore etagwo ona ringitoni ugaga niwe mundu ra mutongu muno thiini wa gospel industry aya uke wetagwo DJ Fatso uke Samido uke Jose Gatutura akaribi etondo ndo cio no makiri kuu aya ucoke riu cemanie na aria mothomaga nao maraikia mavisa kuu guikia mundu ari na birthday ara post bica cia birthday yake kwanja riu to birthday yake warora kuri erekirwo birthday yake kuri erekirwo wacoka ririkana yaku mwekire haria homeland murairitu atano mwale nake mathira supermarket mukigura keki ona keki mwarugire kura kwa Zero Breeze na mutire mwarikia kuria utoraga kwa thimu cia Zero Breeze nduayaga tora keki ndo arikia kuriha aretio keki ciringi 3,000 thuka mutwe eze no renda mundu hana kaba moja ati we watu akwamburwo no amburirwo na baruti no ti mundu atuike ati aroka agakweco hiyo ria renda ati tondu ni wona ni a post ni aragurire kina ni arekire ona ni ararikuna ihiga ria ndarugo ri igare ndarugo ona ne henda waikara okirora nyumba gwaku okorwo wakite na ndarugo tondu kiga kuno keage tu mucumari okaika guthagutha okeima thukuru ikagutha ima thukuru ikagutha muthenya wa muico ri ugakora ni giaturire irima hau he andu kiumagira he andu gicomokagira utuku na igacoka ugonega wira igari no Kenya kwenda mundu mumu andu agutuika sweet uri rigwa mundu tu akirwa ati wakura karati na ngari wona gwa ngaraini ya Mombathari raini ya Ndigorodi kuu nikuo agabikaga ngati ari ni pressure cia maica by the way thikũ ici kwina pressure njuru muno ya maica tona saitani nake ri ne somorete riu meri ri yake ti uria athiaga na thi irathio gutanda
nä aharire må ri wa itimå nä thecereire wega rä u atigä tie rä u ya gwä ka atä a ya gå tamba mä tambä ro ä yo nä yo rä u ena bata nayo na nä aratamba na rä tie igå rå må no nä å rakora nginya ona atumia arä a mahikä te na me mä ciä they are going to this pressure å kona atä nä athiä ambä rä ria kuona atä atumia arä a single mother ta maraikara må tå rä re mwegega ona to acio ona aya angä no anyita tondå thikå ici rä u gå kä rä na maå ndå tondå ta rä u ngara nä ĩkoragwo ĩna activities nyingä må no mathaa ma praise and worship etagwo lanchawa prayer etagwo malanchawa prayers very busy na nä gå tuä ka onake very pressured to an extent tondå maå ndå maya mothe ndarabatara kwä rwo ona ndarabatara gå cemania na må ndå nä getha amå he ndeto ici maya mothe me thä inä wa thimå yake aingä ra Facebook nä arona aingä ra Instagram nä arona athiä Telegramu å horo å cio wä ha ndeto icio ciothe ciona nä cia andå arä a oä watu ambao wanajua okorwo ti ũguo araheo pressure nĩ aratake arĩa makorwo me masingo matha ona akũhikĩire rĩ agwĩciria kerĩ agakira akona gatarĩ guo gwegega gũikara ũguo arakĩona atĩ mũirĩtu mũtumia mũrata wake nĩ atwarĩirwo mahũa marĩa ti mahũa matwarirwo wabici atĩ na arauga atĩ ndaramenya nũ ũtwarire nake akona agakire gwaku akambia kuona si haba na haba hujaza kibaba gwaku akona we wĩ hamba na abatara hamba ĩngĩ arigwo kibaba gĩake na abatara hamba ĩngĩ na abatara hamba ĩngĩ nĩgetha kibaba kijae anyita egwĩka maajabu pressure tu ya social media exactly nĩ ekwenda mũndũ agaikara gũtua akemenyerera akamenya maũndũ mangĩ by the way nĩ cloud chasing maũndũ mangĩ nĩ maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ in fact even morally they are not ti maũndũ ũngĩ advocate ti maũndũ ũngĩ advocate mũirĩtu wĩtagwo atĩrĩrĩ na nĩ mũkũrũ kũngĩra ũinaga ũrĩkũ ũinaga mũkũrũ gũkĩra wa Mombatha ĩni wa Mombatha ũcio tondũ no ndeci nĩ mũkũrũ gũkĩra akothe akothe igaga nĩ wa thuri atano na she has no apology tondũ gũtikĩrĩ rwĩmbo rwa akothe rĩ ũngiuga atĩ rũmũhete mbia ayaga nĩ wa thuri acio athuri atano wanyita rĩu rĩ ũmenye atĩrĩrĩ kũrĩ ona ciana citũ arera atĩa ũguo na mangĩenda atuĩke atĩ nĩwe rũrũ model ona kuna andũ aingĩ ũngĩrora following yake by the way social platform ciake ciothe cia social media rĩ it's very high tondũ wathuri aigana atano wanyita acoke ikũrũke kũrĩa Mombatha akwĩre ĩno nĩyo nyũmba yakwa nĩ nene gũkĩra ya Njoho ena mĩgũnda Mombatha mũgũnda akuonia kĩrĩ makabici mĩgũnda yake ũkũgũrũka na no okorwo he ũndũ oĩ we ũtoĩ na ũtaramenya na gĩtũmi kĩa ekĩre mbica ta ĩyo ũthiĩ ũgakora nĩ ekĩra handũ makĩrĩa breakfast no ũkona hihi nĩ product fulani arapuci hau rĩu rĩ ona athuri aya atano ndũĩ ndũmoĩ na nĩ hinya mũno mũndũ ta rĩu weka ta ũngĩigua nyina wa Ngarĩ ũkĩra rũcinĩ rũmoige atĩ nĩ wathurie rĩrĩ kumagia hau ũtangĩkĩna akĩnjigua rĩngĩ ona ũngĩmũte rĩ no wenda kũigua ndeto ciake gũtirĩ ũgaigaga ena athuri atano live na igaga wa mũico e Canada na kandĩka hau na ũngĩena mũngĩ thaa ici na athuri acio matirĩ na wasiwasi marĩ ho meho na no gũka marokangĩ mũndũ nĩ emenyerere ũgũthiĩ gwetha athuri acio atano reke ngũteithie ngwĩre ũgũkua na ihenya gũkua na ihenya gũkĩra Simon Makonde wa thikũ mũgwanja ũkwenda ihenya gũkĩra ĩndĩ ona nĩ pressure ũraheo maica mega by the way rĩ Kaza mationekaga oro ũguo. Aca. Aca. Mationekaga oro ũguo. Ati maica mega, ati tumaica twega. Tuhoreru tugakira ũguo, ati ũgokira tu. Mationekaga oro ũguo. Mationekaga oro. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo me determinant. Tondũ ona ithuĩ no twende. Ti mũndũ ũtangĩenda. Atĩrĩrĩ, ũtomũthĩ ũguo gũkũhana rĩera rĩrĩa riuma kwĩthĩ ona thaa ici no korwo wĩ handũ ũhorerete rungu rwa kamũtĩ-rĩ. Ona wĩ gwaku nyũmba bedroom rĩ. Yes. Ũngĩrakĩigua wega ũkĩrorera mũbira ũrathiĩ na mbere wa Ecuador. Yes. Thaa ici. Ũgena rĩu na no wana maica mega no mationekaga oro ũguo. Aca. No nginya ũrĩ ũka gũkũ. Ũririkane ona Ngai agĩgũteithia mũno ũmenye no ũrĩkũra. Wakora ũcoka ũgakora atĩ gatagatĩ ga athuri acio aku atano rĩ. Erĩ rĩngĩ nĩ makuĩte. Yes. Marĩtũraga magũthumbũraga ũtukũ.
nawe ũthiĩ nĩ maraigua yo mũno na nĩ ũkũrire mwana kwenda emenyerere ona wa social media nũrahe ciana citũ pressure ũru njũru mũno njũru tondu mundu nduramenya kiria apost ati ni apost okorwo ni muiritu kana ni mwanake ati ni agura thimu njeru one ho fulani ya mbeca nyingi taru ici cietagwo ati anga Pro Max na Ultra ma kiria ma iPhone yes na iPhone ya anga Pro anga Pro Max iPhone 14 yes ni agiri 300 ati thanks baby for this present I can't ask for anything more yes wena wakwira ndaga tukoya nai ukuria thina ukuria thina yes uria tari wacemania naguo no mundu agaikara gerorete na kwimenya kwimenyera ndi kwega by the way na kweheria uhoro ucio wa gukorwo ati wina pressure ino turakiwa ati ni ya social media it's very important by the way yes tondu maica matiukiraga ati rucini uguo ati rucini rumwe watuika ati wokira uguo ati na maundu makorwo me sawa aza ni kuri process ni kuri process na wathaka ndakwira Kenyans ndugathake na Kenyans magakuruta hau inagira pabio hau haruta ri-ini yo hau inagira pabio na wathimo ukahura uge Diana sasa niko poa uko aje niko fiti hata mimi niko poa nilikuwa nataka kukuambia hii Sunday mimi sioni kama nitakam. Kwa nini sasa? Madhe feel poa. Akina unajua ile song tumekuwa tukifanya practice present hii Sunday. Hata mimi by the way na feel very guilty. Hata nashindwa kwani shetani anataka nini na familia yetu. Okay, sawa. Wende uone Madhe, alafu mwambie quick recovery na tunamuombea sana. Madhe ndi gathuri. Ugathie kuroneka muthe, kamuruta papio ini hau. Agakorwo Nanyuki magĩcunga ndũrũme agakorwo akĩonio gũthĩnja kũrĩa kaciato eni ũrĩa thecagwo mbũri ũrĩa thecagwo